Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wewe Ngai
gushenjeria ritwa Ngai wewe mwioneri Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira gegena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira gegena igakinyanira ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yana inya umiririe ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra
tũraithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoganĩte yukai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Alright, good afternoon. Gwehoka mwiroreri wakwa wa Theophilus TV. Ani othiete na mbere na gukorwo na hwaini mwega na nie wa ngui wa kahwai. Ani ndagikinya nigetha tunyitanire thiini wa tabarira ya rugendo rwa wendo iri gukinyagira kwambiriria muthenya wa Juma acihanda thaa 10 oro nginya thinacara cia hwaini tukaririria na tukarunga ciigie cama oroho tukaririria morito maria makoraga aria mendaine na muthenya umuthi ndikire wika ugikiona ngikenga ndire wika ndina geni thiini wa studio na kahinda gatari kuraya ni gukorwo kimamukira ndakunyita geni. Karibu sana mwiroreri wa Theophilus TV, mwiroreri wa rugendo rwa wendo. Ni ihinda na mahinda ni makinya nigetha tuingire thiini wa gitinaini kingi gia tabarira ya rugendo rwa wendo riwe kihandite thaa 10 oginye kiri kihande thinacara cia hwaini. Ririkana twi live mwena wa Pang na twi live mwena wa Facebook oroho turi live mwena wa YouTube. Account ni Theophilus TV. Kuria guothe uratwamukira uri ngakunyita geni na ngakwira karibu sana. Reke tuhoe nigetha tugicokereria jokereria hamwe na ageni akwa niyo Mr and Mrs Shoba mari thiini wa studio na ngwihoka ni uramakaribisha ni uramanyita geni we already uratwamukira thiini wa screen ni yaku. Endelea kuwa welcome our visitors otoria tugikaga na ni ngatho niwe othiete na mbere gukorwo we tuned in thiini wa tabarira ya rugendo rwa wendo. Reke tuhoe. Jehova Ngai ni twagutia na twakombraria hwaini wa mothe ni thengio Ngai ni gutukinyithia hwaini wa mothe ni tondu we niwe mwene mathana niwe mwene matuko akuona ihinda riri Ngai ni twagucokeria ngatho na twakwambararia ni thengio nundu wa tabarira no ya rugendo rwa wendo tomiga moko-ini maku Ngai akwaria gwitu na kiria giothe tukurunga thiini wa kigongona-ini giki Ngai reke gikorwo kirigia kiguni gwa kamicii mingi ona kurugamia wendo waria mendaine thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu we niwe mwambiriria wa wendo. Ni ndakwenda Ngai na ndakwihoka ututongorie no tuke maundu mekana ma magegania. Ni thengio ni gukorwo tutongoretie ona gukinyaniria geni yakwa gikaro-ini giki Ngai na gutuma tucemanie nao. Maya ni mawiko maku Jehova Ngai ni twagutia na twagucokeria ngatho atabarire ni twamikunika na thakame ya gaturume ona riothe turarutithania wira nao na ria maramitafania tweiga moko-ini maku tutongorie ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mwihokeku ni thiini waku na wa murugo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Hakuna kinachokushinda, hakuna cha kukulemea, hakuna kinachokutetemesha. Unaitwa Mungu, Mungu wangu. Hakuna kinachokushinda, hakuna cha kukulemea, hakuna kinachokutetemesha. Unaitwa Mungu, Mungu wangu. Pokea ibada, utukufu na heshima.
kulinganishwa nawe? Ni nani wa kuabudiwa ila wewe Mungu, Mungu wangu? Ni nani wa kuinamiwa? Hapana wa kulinganishwa nawe. Ni nani wa kuabudiwa ila wewe Mungu, Mungu wangu? Pokea ibada, utukufu na heshima. Pokea ibada, utukufu na heshima. Pokea ibada, utukufu na heshima. Pokea ibada. Unaitwa Mungu, Mungu wangu. Unaitwa Mungu, Mungu wangu. Unaitwa Mungu, Mungu wangu. Unaitwa Mungu wangu. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. I think you fell in love too fast. African nights in a cool rush. And I remember you refused to kiss me. And now you're using my toothbrush. You say you think I talk too much. That I'm not your type and you don't like the hype. Cause your daddy is a preacher. Now you're wearing my t-shirt. And I don't want this night to end before you. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. nĩ ngatho mwĩroreri wakwa nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Wangui wa Kahũa na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya rũgendo rwa wendo, na wakĩkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo hau utukufu rũinĩtwo nĩ Wanjikũ wa Coba, na nĩwe ũkĩrĩ thĩinĩ wa studio marĩ hamwe na mwendwa wake nĩwe Cyrus, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũkĩmũnyita ũgeni. Karibuni sana. Thank you. Welcome so much thĩinĩ wa Theophilus TV. Gũkũ nĩkuo gwitũ, uko nĩkuo tũkoragwo. Mwakuona atĩa? Nĩ kwega na twakĩra mwĩroreri karibu sana. All right. Tukĩrumie kiĩgiĩ wendo. All right, asanteni sana. Theophilus TV kũu nĩkuo mũciĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda, nĩ twamwamũkĩra. Na rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgendo rwa wendo, na tũkwambĩrĩria na ladies first. Agĩtwĩre twambĩrĩria introduction, atwĩre marĩtwa make, kũrĩa akũrĩire, kũrĩa athomeire, agĩthoma nginya ha, agĩcoka agĩkĩhika, agĩcoka akĩgĩa family, agĩtwĩre. Ũcio nĩ mwena-inĩ wa introduction na wĩra ũrĩa akĩrutaga. If you are comfortable in saying. Njĩtagwo Wanjikũ wa Coba, ũtoguo mwaigua. Njiarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Ndumberi, Kiambu County, na itũũra gĩcagi gĩtagwo Kĩrigũ-inĩ, na ngathomerwo kuo thukuru ĩtagwo Ndumberi Primary School. Ngacoka ngathomerwo Kiambu o ĩyo, thukuru ĩtagwo Senior Chief Koinange na Kiambu Township na Airways High School. Nĩ thukuru ithatũ. Ngacoka ndaima kũu ngathiĩ college, ngathomera Kenya Institute of Management. All right. Ngacoka ndaima Kenya Institute ngathiĩ Moi University. Yes. All right. Ukĩgĩa family. Ndacoka itarĩkĩtie o gũthoma, ndĩrĩ o harakati-inĩ cia mathomo. Nĩ tuonanire
Oratha. Nituonanire na mwendo wakwa. Alright, so tugukinya hau hakuonana. So thaa ici we nyina Ndi nyina wa tuhii tutatu. Alright. Murimi Chomba, Baraka Chomba, na Mutugi Chomba. Alright. All boys. Boys ithatu. Mutumia Ndathimĩtwo ũguo. Amen. Asante. Tucokererie mwena wa Mr. Chomba. Nake tukiigue mugambo wake agitura introduction na kuria agikuriire kuria aciareirwo. Toguo maigua hamarĩtwa njĩtagwo Silas Chomba Mũrage kuma Kirinyaga. Ndaciarirwo handũ hetagwo Gĩtako kana rĩa Kĩanie. Ni mũciari wakwa wĩtagwo Joseph Mũrage na Jane wa Kibi. I'm a third born thĩinĩ wa family ĩyo. Kũu no ndathomeire primary school. Then ndathire Kagumo High School Nyeri. After that ngĩũka Nairobi. Kũu nĩkuo ndathomeire CPA up to section 6. Kũu ndathomeire ĩtagwo Pinnacle Business College. Then from there ndathire KC University. Kũu nĩkuo ndekire BCom. Na ngĩrĩkia, then from there ngĩthiĩ University of Nairobi. I did kũu nĩkuo ndekire Masters of Finance. Alright. So far that is my introduction. Yes. Na rĩu na niwe ũgĩkĩra ithe wa twana tũtatũ. Sorry, ndinaiga nini mũthuri wa Wanjikũ. Ni ithe wa twana tũu maigua Mũrĩmi, Baraka na Mutugi, na no gwĩcokeria Ngai ngatho ni ũndũ wa iheo icio cia twana. Alright. Yes. Thank you so much. Nĩ twakorwo nĩ wakĩigua Mr. Chomba kiumĩte Menyore wa Kirinyaga. Na ndũkĩrĩ na gĩkũyũ gĩaku nĩ kĩega. Gĩakwa nĩ kĩega mũno. Nayo kĩrereirwo Kirinyaga ona kĩrĩa tũrĩaria twĩ sawa. Wĩ sawa. Nayo kĩrereirwo gũkũ Kiambu. Niĩ njereirwo Kiambu haha Ndumberi. Nĩtũkũmenya nĩkĩ waumire gũkũ hakuhĩ na Nairobi ũkiuga ũthiũ kũrĩa. Kirinyaga nĩkuo kwa mũcere. Kirinyaga nĩ kwega mũno indo ciothe. Kĩndũ gũtarĩ. Alright. Ũgĩkiuga ningĩ ũtige Murang'a. Na uruge nĩ kaunti ĩrĩkũ ĩngĩ nĩgetha ũkinye Kirinyaga? Nyeri kaunti nĩgetha ũkinye Kirinyaga. Nĩtũkũmenya kĩĩ gĩatũmire. Rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgendo rwa wendo tũkwambĩrĩria mũgĩtwĩre twambĩrĩrie na Mr. Chomba twĩre ũtanakinya harĩa ũkinyĩte mũthenya ũmũthĩ ha gũkorwo na mũtumia waku rĩ. Rĩciria rĩu no rĩarĩ meciria-inĩ maku ũrĩ o mũnini. Tũkwenda ũtwĩre nĩ mũtumia ũrĩkũ warĩ meciria-inĩ maku, kana nĩ mũirĩtu ũrĩkũ, kana nĩ mũhiki ũrĩkũ wakoragwo meciria-inĩ maku nĩwe waugaga ũkahikia mũtumia ũhana ũna. Tũkaugaga akorwo umĩte America, akĩrĩa physical appearance yahianaga atĩa, rĩciria rĩaku rĩarĩ mũtumia ũtariĩ atĩa? Mutumia ũrĩa ndendaga mutumia ũrĩa Ngai akĩhe, mutumia mwega. Alright. Na mutumia ingĩhota kwambĩrĩria family nake. Na mutumia tũngĩhota gũgĩtirithania thĩinĩ wa mũtũrĩre through maũndũ mega moru, mũndũ tũgwakana nake. Na of course mũndũ wathiĩ ndũkĩroraga the physical appearance. Somebody who is beautiful, mũndũ mũthaka. Na mũno ndendaga mũndũ God fearing, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, mũndũ mũhonoku. Na ngwĩciria macio mothe Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ ekire atĩ nĩ akĩheire macio mothe in Mother Wanjikũ. Oria werirĩirie logo ulipata hiyo full package. Ndaheirwo nĩ Ngai ndwenda kũheaga half, aheaga mũndũ 100%. Nĩ aheire 100%. Oria werirĩirie. Oria nderirĩirie. Chocolate, raihu, even the physical ciothe. Maũndũ mothe Ngai ahikagia mahoya maitũ. Alright. Rĩu Ngai ahingĩirie mahoya marĩa ndamũhoyaga mĩaka mĩingĩ, na aheire kĩrĩa ndendaga. Alright. Na Ngai eragwo nĩ mwĩhokeku. Na wĩhokeku wake ũmwe nĩ ũcio. Very true. Yes. Cokereria mwena wa Wanjikũ wa Chomba nake agĩtwĩre riragĩria mũthuri ũtariĩ atĩa, both physically, spiritually, economically, financially. Kana nĩ gwĩkora wekorire he Chomba? Nĩ ihoya rĩakwa kuma ndĩ kairĩtu kanini, nĩ ndoĩ nĩ ngagĩa mũciĩ, tondũ nĩ nyendete mũciĩ na njĩra nene mũno. Alright. Ihoya rĩakwa rĩarĩ wa mbere nyone mũndũ tũngĩkorwo twĩ arata.
nĩ ndathũrĩte ihiko iria ikoragwo andũ meciria rĩngĩ atĩ ona ndũngĩkorora ũrĩa ũngĩ hau ndũngĩheana kaũndũ gakwe ka opinion atĩ nĩ ta ũhikĩire mũthigari rĩu niĩ ũndũ ũcio nĩ ndatũrĩte njugĩte ndingĩenda hakuhĩ na niĩ rĩu nĩ ndendaga mũndũ tũgũtuĩka ndũgũ mũndũ gũtirĩ ũndũ itangĩra mũndũ gũtirĩ ũndũ itangĩka ona atĩa hau na nĩ ndendete ningĩ mũndũ wendete Ngai mũndũ wendete Ngai na njĩra nene mũndũ ũgũtungata tondũ nĩ nyendete gũtungata mũno kanitha nĩ nyendete ũtungata wakwa nĩ wa wĩini no ndendete mũndũ tũgũkorwo twĩ compatible mũndũ ũtakanjĩra na ndũgũthianga kwaya icio mũthiaga kĩ rĩu ndendaga mũndũ wendete ũhoro wa Ngai mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai atĩ ona ndamwĩra nĩ ndĩrathiĩ gũtungata ona no ũrandirikania na ũmũthĩ nĩ gwa kwaya ume wĩke atĩa ume ũthiĩ kĩndũ itendaga kĩndũ ndaigĩte at times rĩngĩ no compromise no he ũndũ ndaigĩte niĩ mũthuri ũnyuaga njohi tũtingĩohwo kĩmwe hau nĩ ndoĩ tondũ nĩ ndarereirwo habaitũ nĩ anyuaga njohi na ũndũ ũcio ndwangenagia ona hanini rĩu nĩ ndaigaga marĩa mangĩ mũndũ nĩ agĩkiugaga okay o ũrĩa arĩ ũkai no hakinya nĩ ha njohi hau nĩ ndaigaga sana nĩ ngenagĩra Ngai tondũ mũthuri nĩ akĩheire mũthuri mwega onake ũtendete njohi no tanyuaga njohi na ngamũcokeria ngatho thank you tugatĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũgĩcokereria thĩinĩ wa next question cithie cibuatanĩte rĩ rĩu tũkwenda mũtwĩre harĩa who spotted each other first no wandirie ũngĩ mbere niĩ nĩ ndamuonire wa mbere na ndathiĩte kwao kanitha-inĩ gũcera my brother ikaraga hakuhĩ na kwao mũciĩ ndacerete ona Sunday rĩu niĩ ngiuga niĩ ndigũikara nyũmba njĩke atĩa thiĩ kanitha ũrĩa wĩ hakuhĩ ndaima nyũmba gũthiĩ kanitha so it was on a Sunday morning yes rĩu kanitha ũrĩa warĩ hakuhĩ nĩ wĩtagwo Andũ Faith hau Nduberi akiuga reke ũkũndaigua roho taĩke atĩa ndarakucia na hau rĩu ngĩingĩra na ngĩthiĩ ndaikarire o harĩa mbere rĩu nake arĩ harĩa mbere agĩkaga atĩa atongoragia praise and worship na hau nĩho ndamuoneire rĩa mbere niĩ ndiĩ kana nĩanyonire kana rĩu nĩekũndia gũtwĩra nĩ mũgambo waiguire kana wamũspotire atĩa of course from gũkĩrora physically the beauty arĩ mũthaka mũno in the midst ya andũ arĩa angĩ na mũgambo nĩ akĩtonda I think nĩwe watongoragia praise and worship na ngĩkĩrigwo mũirĩtu ũrĩa nĩ ngũhota kũmwarĩria na ningĩ twĩ kanitha-inĩ rĩu kuma hau kanitha warĩka rĩ niĩ ngĩona it is impossible kiuma nake ino na ngĩthiĩ tondũ ndakiona yuthi mero matigo tũtigwo yuthi tondũ nĩ gũcera ũgwĩkĩte atĩa wĩ mũgeni na ndũgũthiĩ ningĩ wanjie kwarĩria mũndũ na mũndũ ũyũ mũtiĩkĩte atĩa mũtioyaine no njĩra cia Ngai finally twacemanirio o mũthenya ũcio kĩmwĩra ũkĩigua ngoro yahorera and before rĩu wambie kũmwĩra twĩre kana nĩ warĩ na other broken relationship other friendships ciaregire kũwaka because nĩ twendaga kũũria ũguo nĩ tondũ tokorwo he mũndũ ũrĩ hau relationship yake nĩ ya breakire and atũrĩte o hau onaga rĩu katakona mũndũ ũngĩ nĩ wega maybe okorwo nĩ warĩ na broken relationship ũtwĩre nĩgetha ũkorwo ũkĩũmĩrĩria mũndũ ta ũcio of course ũrĩa mĩaka ya mũndũ ĩrathiĩ rĩ twĩ mwĩrĩ na Ngai onake nĩ aharagĩrĩria mũndũ angĩkorwo nĩ kĩndũ wendete kũgĩa na family kana kũgĩa na mũtumia rĩ no kinya wĩke atĩa Ngai onake agĩkũrehagĩra no ũrĩka effort yaku so nĩ ndarĩ na relationship actually ndiarutire wĩra na njokagĩria Ngai ngatho tondũ I imagine angĩkorwo ended up with na andũ angĩ rĩ nĩ maica makwa makĩrĩ moru mũno no rĩu Ngai tondũ ngwĩciria aninire relationship icio nĩgetha twĩke atĩa tucemanie na Wanjikũ na tiga nĩ ithuĩ tũkoragwo na wasiwasi rĩ
kiria wahoya Ngai ri kahinda kana ihinda rĩa Ngai rĩakinya ũndũ ũcio nĩ ũkinyanageria we no wĩcirie atĩ wajie gũtuĩka kũigua tũrathiĩ tuĩka desperate kana ũkonaga mĩaka nĩ thire kana mahinda nĩ mathire no ndirĩ ndĩreka atĩa mũndũ ũcio ndirĩ ndĩregwatĩra mũndũ ũcio no ona ũgĩciragia ũguo mbere nĩ kũmenya na kwĩyũria atĩrĩrĩ maũndũ maya kana desire ĩno ndĩnayo nĩndĩmũkomitĩte he Ngai you see nĩgetha ndũgakorwo we Ngai ena plan ĩno nawe you are not in God's plan kana tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai you see nĩgetha ona ũndũ we ũgĩka tondũ Bibilia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ maũndũ mothe na gĩthũngũ yuga all things work out for good kũrĩa mekĩte atĩa mendete Ngai so tarĩ na relationship break and niĩ njugaga ona nĩ wega ũguo cia breakire because I think Ngai aheire better than kiria ndari makire na mũndũ wĩ hau na young people sometimes Ngai no anini ũndũ ũgeciragia nĩ mwega no arakũharĩrĩria kana arakũrehera ũndũ mwega makĩria ũrĩa wĩnaguo very true cokerere kwĩ mwana wa Wanjikũ nake atwĩre kana nĩ heartbreakirwo did you go that relationship break up ni hakwa ri tukionana na Cyrus hindi yo ndari relationship ini ingi and actually ndirikanaga niguo tucoke tuonana nĩ ndakwĩra kanitha service yathira ri na kiria ndathire immediately he handu ataririkanaga atararirikana ni atigirwo okay tigotigwo na ithuĩ youth no ũrĩa andũ kanitha athira mũndũ athiaga akarũgama nja na agĩtũgeithia ngwĩciria twĩ youth hau then agĩthiĩ rĩu kanitha yathira rĩ harĩa kũrĩa ikaraga niĩ ngĩinũka rĩ twarĩ na my friend wĩtagwo Dorcas ndathiaga mũciĩ kũinũka nĩguo njoke uria ndari relationship ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ rĩ nĩ twacemanagia nake na nĩ ndirikanaga nĩguo tũcemanie na Cyrus rĩ twacemanirie nĩ nduka wathiaga ndathiaga nĩguo ndĩmũgeithie no niĩ kũmũgeithia actually ndamũgeithirie ngĩmwĩra you are the guy who was in our church tondũ ndamũnotire ndona we nĩ mwanake mwega ngĩmwĩra you are the guy who was in our church na tũgĩkĩgeithania ũguo rĩu juga nĩ ndarĩ in another relationship ĩrĩa tawakire na otoguo ngugĩte nĩ ndendete mũno niĩ mũndũ tũkũgĩa no rata tondũ na twamenyana na Cyrus tũtiahikanirie thaa icio twamenyanire in 2009-2010 hau ũguo na nĩ twagĩire ndũgũ ĩmwe nene mũno like even when I was in this other relationship ni twari ndogo ni twari arata ona arata arĩa kĩrĩa twatuĩkire arata ni anjirie rĩu gũka kanitha gwitũ tukageithania tugeka atĩa na nĩ ndirikanaga onake ni acokire akĩgĩa na relationship o tũrĩ arata athiĩ eka atĩ we ndanjĩraga acokire rĩu kũnjĩra later no niĩ rĩrĩa tarĩu wagĩa na thĩna relationship ĩno ĩngĩ rĩ ndahũragĩra Cyrus thimũ kana tuonana nĩguo ngũmwĩra kũrathiĩ no agakĩnyũmĩrĩria gũthiaga no ngwĩciria nĩ akĩhoyaga mũno ngwĩciria nĩ akĩhoyaga mũno rĩu nĩ twagĩire ndũgũ ĩrĩa ya no nĩ tangiuma nginya thukuru college hindi yo ndarutaga wĩra Kiambu Institute of Science and Technology KIST no nĩ ndathomaga hwaĩ-inĩ rĩu nĩ ndirikanaga hwaĩ-inĩ nake rĩ aimĩra wĩra rĩ nĩokaga hau thukuru-inĩ kimu yarĩ harĩa GPU nĩona GPU na hĩndĩ ĩyo matatũ cia Kiambu rĩ gũtirĩrĩire ciokire commercial ciakoragwo kaka nĩ ndĩrona na distance atwarĩkia kĩrathi thaa cigana ndathia tuko twarĩkagia 9 all right rĩu nĩokaga akanyumagaria ndaingĩra matatũ ngeka ukaithira rĩu nĩ ndarĩ relationship ingĩ iria itawakire ndikuga nĩ heartbreakĩtwo rĩmwe na niĩ heartbreaka na rĩmwe ĩgakorwo ĩikwo rĩu rĩ ũgĩcemania na ũrĩa ũrĩ waku ũgĩcemania na njugaga
he undu Cyrus igana ni wama I wish people would know God mamenye Ngai na mamenye Ngai uria arutaga wira. Very true. He's such a faithful father. Ni Ngai mwihokeku na gutire undu umumaga na thutha. Very true. Ngai mifango yake jugaga mifango yake I mean our desires meririria magoro citu magikorwo makialign kana magitwara mifango ya Ngai miturire-ini itu gutimakanagia ni ihinda ririku no ihinda riake heragwo at his right appointed time. Very true. Ihinda ni rikinyanagira na Ngai agakurehera mundu uria wi waku ona angikorwo eko we ona angikorwo Somali unoko ekumuruta kana we akurute guku agutware ku to ni Ngai wi mifango na wi ihinda riake ona ndigagwo ni ihenya riako tukoragwo nario gweterera tu Ngai hau kumweterera ukimutungataga ndugeikaire uguo toguo Cyrus aigire ni ugugithie tungate Ngai to tariu kwaria mari Ngai ni aheire na muthuri mwega na ngakenera Ngai ahereire kanitha-ini korwo ndiari hau kanitha ngitungata ri ko ndari congregation ye Cyrus ni angianyonire no na tondu ni ndatungataga korwo ogo ni ta ndari aca kanitha-ini ri nyao angianyone nona at least gukorwo wi nyumba-ini ya Ngai ugitungata na to nginya tuine ithuothe tutingiiganira haria mbere ithuothe tutingihunjia ithuothe tutingiaca ithuothe tutingithambia kanitha ithuothe nyumba-ini ya Ngai haria hothe ori tamaka hau Ngai no eke kiundu na kinyanirie ho. Wow, asante sana ni undu wa ciugo icio njega acia motaro andu makiriririe thiini wa Ngai thiini wa kanitha-ini thiini wa kigongona-ini nigetha wigwatire akirio ugietereire we wetereire gukanagia na mwendwa waku ndukanakorwo na ihenya ihinda ria kinyanira gutiramakania kuria rauma toko muthenya umuthe niwe unyitireire kuria KDF kuria mwenda wa Somali no waku horera ihinda niriri kinya na kinyaria kigutiga ihenya na wagitigwo ri ugakiririria na we watigana ri maisha inaendelea no ugakorwo wetereire Ngai riu turenda tuingire hau riu ni mwatwikara ni matwika Mr. turi thiini wa studio na Mr. Shoba na Mrs. Shoba niwe wajiko wa Shoba na Cyrus wa Shoba na retwa riu rianyu ni very unique riu twakorwo tukimenya ni maingira riu makorwo magispota na Mr. Shoba kimuspot haria kanitha-ini akigwa mugambo wetagwo ta wa Nyamendigi Nyamendigi akigwa mugambo mwiritu akina kuria kanitha-ini akirigwo kairitu kau karaina hau niho amuspotire ria mbere na ngwiciria he uria ngoro yaku yaiguire Mr. Shoba nigetha ugikorwo nginya ni wamwetereirie ukimugeithia ningi mugica coincidence gakorwo ho ningi mugicamania ringi hwaini atwire uratoe wanyu wa mutwarire nginya gwikinya haria ri wamwirire nie riu ngoro yakwa ihakuye gutumuka no werire ungi mimi kile ambacho nasikia si friendship. You go first. Hindi yo twacemania after that ni twagituikirie arata we used to isitagwo coffee dates na na maundu ta macio na I think every Friday twacemanagia every Friday I think almost every Friday twathia hatu na roasters ka restaurant twathiaga tauni getagwo Pulse haria commercial so na riu nio dating period ito twakiambiriirie na kirikana na kurite iria ikiendire thiini wa mundu ringita mutumia wakwa ni ari nacio na nie ndiagitereirie aka maundu maingi aka ona I think okay ndikirikana exactly ni after kahinda kaigana atia no nie ndakiyaririe kikimwira no nyende utuike mutumia ti mutumia girlfriend mutumia kwa gituika agatuika after like how long of being friends after hidariga na ate kuririkana kweli mutumia ni umaririkanaga mutumia ni makona details shokererio bwana wajiko twire hau twatwekire arata we miaka tetatu uguo miaka tetatu tondu nona twacemania 2010 gikinya tugituika arata ndigũkwĩrĩte haria gabere nie ni ndendete mundu tungikorwo arata to ni ndirikana hau aiga twathiaga Pulse ndakoragwo nyumite thukuru muthenya ucio ndiarĩaga ndamenya ni turacemania nake and
na hindi o twari ara ona hatiari nondu hatiari hindi ona hatiari nondu hatiari hakwa nie dia weni agituite matua o kabere no ni hakwa ri ari murata mwega wa hakuhi no murata uria wendete na ndungienda kiona uru nduri na undu no ni murata we urenda a brother brother mwega brother urakwendera maundu mega nginya horo ni to horo wa githomo ni urona ni ara follow up arenda your well being darenda ke du Friday yo ni ndamika sure ndi kuria ona ke eto ni turona na brother na ni kugurira thamaki haria Pulse na hede twatwikire arata miaka 3 ni ndirikanaga twathiaga getia thamaki ige ya rugagwo ngima na yako nene na ngima na ru the stew na tumikaga fanda ici tondu ni amakaga tondu ni ngoria thamaki iyo die nine na rege ngima ya kuigana njike atia ona kanona dinie yake nona ni arigagwo riu muiritu tondu ni ndendete ndendaga gukorwo ndi nie ndiethagirira wanjiku ngi na ku da kuma day one na haha no agitwire ni ndire ndamuonia mundu itari riu ndakoragwo ndi that open akarigo who does that tondu hihi akimenyerete ringi aria makire ndu gwathia gura chips akarumaro makamwe kaigani mecimba nie ni ndehune na ndaga kuhona njetie kindu kingi ni twikarire twiyarata uguo twiyarata tondu ndirikanaga riria anjirire riria okay dake relationship ya ngorire yo ndikarire nayo muno actually I think the same year iki break tondu ndiari serious or rather no juga ndiari serious tondu ndiari serious that's not the direction igiendire muturire wakwa na twatigana riu twatwikire friends na Cyrus arata mkotu marafiki gutiri undu tangimwira ni muguthie ni kwina function kanitha ni ngumwita ni andu aria ngoneta mukawa tocio then after the 3 years riria a propose ria njira ni kwenda kuhikia ona tutiareire marengu ona ndiwe kana ni twekire ona ndiwe kana tutia kirere aitawanga coach aga ndondo to ni twamenyanite kumenya kuria kwarere uyu murato uyu wakuri gutire undu ungimuhitha ogoneta maundu-ini ma Ngai kanitha ni munyitane mwefio haria kanitha-ini fio haria gatagati gutire na undu ungi ati mundu muhithaniire ona uriku riu riria okire ngiuga haya na ihinda na reke ngwire Ngai witu akoragwo wa magegania muno tondu niwe weta muiritu ni uhoyaga ukahoya he uria uhoyaga na nie ni ndirikanaga Ngai ni aragia na twiragwo Ngai aragia na iroto ni aragia na njira nyingi nie ni ndirikanaga hindi ciothe every time na ndanamwira o tona ni ndamwirire riu hindi yo akinjira ni ndamwirire every time ndahoya Ngai ngamwe na Ngai ni ngwenda kugia mucii ndendete kugia mucii tene nie na ihenya ni kera Ngai every time ndahoya no tukuria hoyaga Cyrus could call na ringi tutiaritie for like a week ndariki kuhoya he either writes a message kana hurire thimu out of the blues kana hihi ndina issue ndirenda hihi kaundu karangi ogo hakiri-ini nginya kaundu ka ona ti muturire ringi kaundu nginya ga thukuru ngugeciria solution ikuma haha tondu ni muthomi muno uyu kaundu gothe he undu Ngai a connectaga the moment ndeciria horo future ya mucii no nginya ngiapire in one way or another riu Ngai witu ni akoragwo mwihokeku muno igikorwo confirmed yes it was I mean that confirmirwo 101 times all right no that transition kauka gakuma from friendship no you are ni kudate ru mu kudate gatia kumakiri ati rundu gokire gakimumakia agikumakia especially ton we wakiuririo ni ndorio ri ni no igwa ni amekete intentions akanjera no ni ndiari kungi mwira he tutwike arata oni akwirite mbere ni anjirite ni ari akwirite ukirega ni anjirite ndiaregire kumwira aca
I think the damn ria mbere ajira I was in another relationship. No na ya break no akimenyire. Riu nie ni ndamenyaga kadeno ri ina fatana ni if you no ni ri he undu gwiciria ona murerere background yakwa no ria ndareretwo na personality yakwa ri dia ni ndiaragia ndihatagiririo riu ni ndiaragia riu ni ndahotire kumira nie tha icima no nguhenirie hau ndire I need kana kahinda na tugitu no ndiekire uria nyonaga andu magika andu anini na ni wega ona ndimwire ringi uka na nikiorona nginya andu ringi magika iondu itari njega ringi mundu ona nie kwigera ngiro nie gwika riria ringi mundu ringi ukera mundu kiundu kana ki reason gitari kire na to nginya there are better ways of kwira mundu ndiramwenda hindi yo hindi kana ihinda tiri kinyu no tondu ndari mundu muru ri ndari mundu ndari akorwo mundu muru ri nie ni ndahotire transition iyo ri ni ndahotire kumwira kahinda gaka ri then I think ndamwire excuse ya ngaya thukuru niguo ngorwo ndamumenya to nie ni ndendaga mundu nie mundu tukugia ndugu gutiri undu ona uriku ona ingiukira kugurwa ngakuhana ingiukira hana ati ndigwitigira nganyanjie kwihitha riu ni ihinda riu ria kinya riria njirire ri anjirire riu now it's time ngimwira by the way it's been long overdue mukiingira ku mugikorwo mwe comfortable with tugikorwo tumenyanite na tukatuika ki friends ona nake Ngai agakiruta wira wake wa ngoro yakwa kuhe kihuruko ati haha ri haha tihoru kiugo na ndethomera undu umwe ni kuri ire itu ingi makoragwo we ukoragwo ikarite ti wetereire thimu ya ngania ni tondu niwe urona tari we u aga kuhura ukarigwo ni ki ugatura withikirite makorwo matumere ucio tiwe ni tondu ukorwo ni we na ni urahura ri Ngai ni ego confirm in another way njira nyingi no ri wothe wihokete Ngai muiretu ri muiretu kana uri mwana ki urehoka kugia na mucii waku kugia na muthuri kana kwigwatira mutumia Ngai ni ego confirm in a very simple way ona ti undu munene ati ukorwo thie ona ngoro yaku ni iguaga ina thahetha yuka na he undu twikaga na tukehenia he kindu ithuga honoku na tuwi Ngai niguo nditangi na rwimbo ngaiga roho mutheru wa Ngai ni wenda miritu na ni twendaga muno kugaria tatu kumicorrect na iyo niwe koragwo yoi Ngai ithu tuwi Ngai ni akoragwo atumirite thamirio yo ituonie njira niguo ona no tue kugera gacira wigue ai asha tiga no we no menyi waku ri ugere utione ni njitikitie tondu thaici ndina miaka 32 na miaka iyo ngoretwo ndi mugima na ngimenya ri ni nyonete kaundu gothe ndana kararia thamiri yakwa atithiaga wega riu ithuĩ ahono ungikorwo ni uĩ Ngai na mwĩndugo na ni mwĩtareta muhonokia wa ngoro yaku thamiri na roho mutheru wa Ngai niwe thamiri yaku ni egukwira riria handu hau niho kana tiho ni ithuĩ twendaga gwika atia gwitwara tugatura hau tunyitiriire kiria gitari gitu ni wega kurekia okorwo ni muiritu waku disappointed kana agikwira twambe to break up twambe tweterere hatari gitumi uikaritio hau kaba gurekia weterere mwena wa Ngai wow ni ngatho ni tuthiete wega na turi thini wa tafarira ya rugendo rwa wendo na thini wa studio twina Wanjiku wa Shoba mari hamwe na muthuri wake aniwe witagwo Cyrus Shoba riu ni thaa 10 na ndagika 55 twambe tucokererie kwi Mr. Shoba na kiatwire ihinda ni ria kinyire riu kiugwa ndugwitikira ringi kiugwa ugiproposera muiretu waku niwe Wanjiku nigetha agituike move into the next step Oguo hau ngugite kiambiriria ni nda witagwo kurega you let your intention known kana umenye witagwo atia na Gikuyu wende intention cia kuimenyeke na nitwakiugwa that up and down na kiugo gwathire na
kindu kiria giatuturirie muno ni friendship iyo even in the process iyo ni twathire gwitu muci na muri arata even my late dad ndakimutwara ajuririe and who is this na muthe arakwire she's just a friend tondu ona amwitaga just a friend na uguo no twikire atia we are making bold steps kana maundu gukorwo tu intentional so from there riu twakiuga now we are in serious relationship gutiari kuria maregu ni gwika atia ni kuingira riu kihiko-ini na ithuĩ twaingĩrire through njĩra yake yo hiki ni twakiambĩrĩirie maũndũ macio ma ũthoni na twarĩ na time kanini mũno tondũ I think twambĩrĩirie September na twendaga kũrĩkia by December so nona nĩ mĩeri mĩnini mũno nĩgetha rĩu kuma January kinya May tondũ hiki twarĩ May of 3rd of May of 2014 rĩu nĩgetha twĩhe mĩeri ĩyo ĩna ya gwĩka atĩa ya kũbanga ũhiki so that was ĩyo nĩyo yarĩ plan itũ na noguo twathire na mbere so twarĩ na kahinda kanini mũno na we tried to manage maũndũ macio kũringana na ũrĩa tũngĩahotire and in the process I think na ndacokire thukuru tondu ndirikanaga graduated October of 2014 na wiki wakwa wari in May but I ndarĩkĩtie ta coursework so ndetereirio graduation so we worked through the process ukubanga ũhiki committee na tukiona a lot of support kuma from our families our friends ni mokire na njira nene muno no muthi no njugaga theki muno ni uguo matunyitiriire mbere yo ni ndari I think ni ndatwikite almost obvious my friends yale mekite mohiki ku ndakoragwo treasurer wa participateaga muno na committee na maundu maingĩ so igiathire handu ndika ni ndo ikorwo mwena-inĩ wa accounting kana ki nyini ndakoragwo ki treasurer so Ngai nake augaga atiriri kiria wahanda nikio rika atia nikio rigetha ngwiciria riu nake Ngai ni ekire atia yari hindi yakwa ya kugetha kuringana na uguo ndakinyitiriire andu na gukorwo mo committee na maundu maingi nake Ngai agika atia agikunyitirira riu we agikorwo ndo participateaga na hindi no mbe urahanda ni rikinya hindi yaku ya kugetha riu na kwiragwo na Gikuyu ni giye kiuga mitiri utuaga ni wakagirwo nayo riu agikorwo nduratua mitiri na ni urenda gwakirwo ri ugugiakirwo naki riu no kinya wiki atia riu wi mundu munini hau hari uri korwo maundu-ini ma andu aria angi niguo tondu Ngai no age gwita exactly mundu ucio riu wathie committee-ini yake kana ki tondu njira cia Ngai ticio cia mundu na njira cia mundu ticio cia ki cia Ngai Ngai arahuraga andu angi moke meke atia marute wira wahota ku expect ni tondu no wanjikirie ati ndirenda gukona Cyrus na Martha no njira cia Ngai ni tofauti the most important thing ni ku achieve objective ati ni mwagia na kihiko ni mwabaka hiki na then riu mukiambiririe wira uria muritu kuma muthenya ucio mwahikania au ni tugukinya igagutegera muno hau ni ho wira riu wambagirira alright riu cikihandite thaa 10 twambe turugie ithaa na tugicokereria nitukuigua Wanjiko na Cyrus riu ni makihikania atuone treat kana nocio kana ni kwambie kugia to ups and downs tondu ratora kiri mwega ri thie na mbere na kunyitanira hamwe na ithu na nitugucokereria after kuruga ithaa Theophilus TV Murata wa Ngai. Emani wendo utumaga njitanio nawe nyitanagira nani Wangui wa Kahwaĩ thiini wa tabarĩra ya rugendo rwa wendo tukirunga ciĩgie moritũ na cama wa rugendo rwaria mendaine ni muthenya wa Juma cihanda thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiswahili kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
Yesu ni agacoka. Alright, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya rũgendo rwa wendo ĩrĩa gũkinyagira mũthenya wa Juma wona ciehanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na rĩu tũrĩ thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya rũgendo rwa wendo. Twakorwo tũkĩamũkĩra thĩinĩ wa studio wa Jiko na Cyrus, makorwo magĩtũterithia atĩ o makoretwo marĩ arata, na ũrata wao ũkĩmakinyia gũtuĩka kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ kĩao, na ũhiki wao korwo ũgacĩrĩte. Mũthĩ mũtinatwĩra mwekĩirio hiki kũka Ndiveri gũkũ Kiambu kana mwathire kũrĩa Kĩrĩnyaga kana wekĩirwo Nairobi town, nĩ megũtwĩra nĩgetha tũkĩingĩre thĩinĩ rĩu kĩhiko-inĩ kĩao. Ũhiki wekĩirwo kũ? Tũkire hiki gũkũ Nairobi kana tũkinyĩte Kiambu, tũkire Kiambu. Kwanyu? Ihĩti gwitũ nĩ kĩharo twethire kĩrĩa gĩkũhota kwa accommodate kĩrĩa kĩarĩ central harĩ andũ ũrĩa mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Na tũkĩigua ũhiki wao ũgĩkorwo ũtarĩ na ihĩngĩca nyingĩ tondũ mbeca ndiũĩ kana nĩcio mwakĩrĩ nacio nyingĩ. Aca kĩona ngwĩre ũrĩa gwathire rĩ, kana ũrĩa ndĩratinda ngiuga Ngai witũ nĩ arutaga wĩra na njĩra nyingĩ. Ithuĩ Ngai atuonekanĩire na njĩra nene mũno, tondũ naigua onakorwo nĩ ndarĩ wĩra rĩ, tũbeca tũrĩa ndarĩhagwo tuothe ndarĩhaga thukuru, nake Cyrus onake naigua arĩ o thukuru, rĩu tũtiarĩ na mbia. No nĩ ũndũ wa toguo Cyrus ekugĩte ũhoro wa nĩ akoragwo treasurer, na niĩ committee nyingĩ ndakorwo ndĩ secretary. Na andũ acio rĩ, ona tio mokire funny enough, onogo nĩ mokire nĩ anini mũno, arĩa tũngĩbanga ũhiki nĩ ũgĩkoragwo merirĩria ma ngoro, mĩĩro itũ nĩ atĩ ũrĩa ndarũgamĩrĩire nĩwe kũndũgamĩrĩra. No nake Ngai ũrĩa ekire atũmĩrire njĩra ciake, akĩhe andũ angĩ mũrigo, tondũ na ithuĩ nĩ twatuĩkĩte mũrigo mũhiki-inĩ mene, akĩhe andũ angĩ mũrigo na magĩtuĩka gũtũnyitĩrĩra na njĩra nene, ti kanini, njĩra nene. Ona mũthĩ ũyũ tũroranaga na Cyrus tũkoria na hau hathire atĩ ona ithuĩ tũtimenyaga, tondũ niĩ ndirĩ ndona wendo ta ũcio, njĩra nene, tondũ ona ndiũĩ kahe kĩndũ twatũmĩrire gitũ ona kĩ ona gĩbungo thiĩtiguo Cyrus, tũtiatũmĩrire ona kĩgitũ, tondũ nakuo niĩ nĩ njugaga nĩ kaba kwaria ma. Hakwa niĩ ndĩ ta Wanjikũ nĩ nyendete Ngai na njĩra nene na kũmwĩtĩkia. Ona faith ĩrĩa ĩtagwo wĩtĩkio, nginya mami witũ nĩ aigaga ningĩ heo ka wĩtĩkio kaigana ũũ ka Wanjikũ, kaigana ũũ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie Ngai na njĩra nene, na ngatĩa verse ĩrĩa yugaga in the book of Hebrews that if you don't have faith you cannot please God. Na niĩ all my hope, trust and faith ĩkoragwo ihe Ngai. Kuma ndĩ kairĩtu kanini nginya haha nginyĩte, I've seen his faithfulness, na ngona matunda nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia na njĩra nene. Na ndirikanaga nginya ũhiki, nginya kũndũ tũbuku tũngĩ nyonaga ndandĩkaga ũrĩa ndendaga ũhiki wakwa ũhane, wokire nginya beyond that, na Ngai agĩtũmĩra andũ angĩ nginya tũtonanĩte mĩaka mĩingĩ, mũndũ aigua Martha nĩ areka ũhiki, ũkaigua anga nĩ atũmang'ania. Ogo nĩ ta ngari iria cianguire cia ũhiki nĩ twakĩhoete ũrĩa kawaida ũrĩa mũndũ ekaga, nĩ twakĩhoete ũgatha mũndũ itũra rĩanyu ũrĩa wĩ gakari kega ũguo nĩguo gĩkuo na gakari kega. No ndirikana ta hĩndĩ hitũ ĩgĩkinyayo, hĩndĩ ngĩthiĩ ona ndiamenyaga nĩ twahoete na tũkaigĩa rĩa kũndekoretwo, kumbe mũndũ UK yaiguire nĩ ndĩreka ũhiki na abanga andũ na iga bridal team ya Martha, ngamĩkomborera ngari ciarĩ Mercedes cigana
ndiririkanaga ciarĩ cigana kwanza cia black wow ndarigiro na nĩguo kwa irĩte haikuhe ndoro niĩ ndamakire atĩ mahũa nĩ mararutanio marekĩrwo anga Mercedes ndiga nĩ kũrota rĩ kana nĩkĩ ongorwo nĩ ta nguo rĩ ongorwo Ngai okire na njĩra nene matondu na niĩ nĩ ndamwendete na ngamwĩtĩkia na ngamwerekereria nona ũrĩa wĩraga Ngai ũndũ ũyũ rĩ tondũ nĩ waku na nĩwe wawanjĩrĩria rĩ no nginya ũrĩkie ithuĩ nginya ongorwo nĩ ta committee nĩ gwĩtanĩrwo twetanagĩrwo twetire arĩa twetire nao magetana na acio angĩ magetana tũgekora kĩ tũgakora twathiĩ committee itũ yakoragwo no which union Ngai aratũma andũ no nĩ ndamenyire thiri ĩmwe no kĩenda Ngai na kũmũtungatĩra gũtikoragwo kwĩ in vain na gũtungata kwa Ngai to nginya gũkorwo atĩ ũratungata atĩ tondũ nĩ ũrarĩhwo na gũtungata to gũtungata harĩa mbere ũguo njugire gũtungata Ngai nĩ na njĩra nyingĩ na kũu bara kũrĩa ũrĩ be kind to people angĩkorwo nĩwe mwandĩke harĩa wandĩkĩtwo tungata ũcio nĩ mwana wa Ngai ũcio boss yaku mũtungate na njĩra nene ogo ni handu hothe ureka ono ciana ciaku citungate wega tondu ni Ngai ni cia Ngai agakwentrustira haria hothe uri no nawe riria wina kaundu gaku wihokeku wa Ngai ukaga onawe ukamaka niguo alright ni ngal utumiriirie wega biu muiretu na mwanake muthuri mutumia ngo niguo Ngai ukaga kuri aria mekumwenda na mamutungate na kuri aria mekumwihoka na mamuhe first priority ni ngatho ni ndu wa ciugo njego guo ndionetwo gugwita ringi mwena ungi ni ngatho tuingire thiini wa kihiko-ini kianyu riu ni mwambia guikarania mutire mwikarania tiguo ni mwaingira kihiko-ini riu ni mwambia guikarania twambiririe mutwire igikeno kiria mwari ona kihindi ya mwacamanagia ri no giguthie na mbere thiini wa kihiko-ini kana gwitu attribute twambiriria kwiyumiria kwagia tu challenges before ciana cigiuke cikarire how long before kambere goke miaka ĩrĩ mwakĩrĩ na ihinda rĩega almost 2 years wakĩrĩ na ihinda rĩega rĩa gũkĩmenya na makĩrĩ tondũ nĩ mwambia gũikarania hapa kwa hapa twĩre kwa nĩ kwarĩ na difference nĩ kwarĩ na tũngi twahinyĩka tũracenjia tucoke kwa Mr. Stylers mũndũ mũgima rĩ na nĩ mũndũ ũreretwo na maybe environment kana kuria kurire ni tofauti na kuria we ukurire personality ni tofauti maundu macio nimo mekaga ati manachaga mundu kana mateithagia mundu gutuika kiria arika ati arituika especially ni challenge iria ndonire nene muno ni personalities tondu ni hakwa tingirode andu aria maragia muno I'm very quiet ona hindi ungihikania andu moragia gwitu mucii matinjoi moragia no ucio because no na andu makau ku gatagati-ini the forgotten you are not the first born you are not the last you go theini you andu ingi matianjoi so na no na hano agia family ni na riu twagia family na mundu uyu ni okana uria kitia uria kurite ni menyerete aiko ne guthii kanitha ndayarika ngainuka no agia mundu hanake ni mundu raina kuria mbere wewe na ni arenda kumenyana na andu so I struggled alright gobegorie kiugo wendo ndwari that person ene ndo participate any part of the church but wari mundu wa kanitha pio ni ndari andu aria ukaikira kanitha ugaikara haria thutha kaigwa kiugo ukainuka alright so I've never really been mundu endete publicity so I struggled actually on even on the way korwa ho muthi it's a big thing for me no hari were she's been on TV for so many times so hiyo nio challenge imwe ya ndonire na kukigeria rau kama pitha itako compromise kana haria mukuiguithanirie ndwenda gutuika ati ni tora cut off mundu ki uria akurite kana uri oi na oguo igwe ha personality no yo blessing kana ministry ria eknaki imagine ikoneta kiugire ndũrĩthiaga ndũrĩinaga ndũrĩkaga no mũndũ ũcio na no akĩrware kana so you had to learn atĩ mũndũ ũyũ you let them be as long as in maũndũ marĩa like the boundaries kana mĩhaka ĩrĩa mũigĩte mũndũ ndareka atĩa ndarakĩra mĩhaka
so nia ndeke njuge nĩ okokire thĩ hanini maũndũ macio maingĩ then na nikĩgeria gwĩka atĩa Kũadjustana nake. kũadjustana na no tũmaũndũ tũtũ tũnini anga toothpaste niĩ ndionire twĩna wahotirie atĩa kũadjust tuge rĩu nĩ mwathiĩ kanitha wewe mũndũ umenyerete ũgaikara harĩa mũkarĩkia service ũkainũka one merwo praise and worship team matigwo watigagwo hau ũkamweterera kana wekaga atĩa rĩu ũrĩa gwathire rĩ we nĩ okire na akĩingĩra praise and worship na akĩanjia gwĩka atĩa kũmenyana na andũ na maũndũ ta macio no niĩ I was so uncomfortable tondũ rĩu nĩ kanitha nĩ wathira what am I doing umweterere if you know those people who don't like andũ arĩa matendete maũndũ maingĩ ma andũ rĩ mũndũ wĩ mbere ya andũ kana handũ hena andũ aingĩ ũiguaga ta ũrarũmwo kana ta you are uncomfortable it's like you are naked kana wĩ handũ waigwo it's very uncomfortable no rĩu maũndũ maya mageka atĩa you unlearn kana tondũ kana ũrĩa ũyũ ũkaumenya ũkaga ku you know the kigo gĩa gĩthũngũ no tũgĩte unlearn because some of these things I think they are learned you learn to kukira then ukaran gwĩka atĩa gũkorwo wĩ talkative then ũrĩa twathire na mbere gũikarania rĩ I think yarĩ mwaka wake I think yarĩ 2017 financially that was I think already tũtirĩ twakorwo hau ever in our life tũngĩakorirwo na magana merĩ you know 200 shillings icio ciarĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ wamenya mũthenya ũcio nĩ mũkũrĩa hena igana rĩa kũrĩa then around the same time day kana gakwa igua wa second born karetwo Baraka rĩ that when she was pregnant with the Baraka na ndakiahotire kuma nja na kũgũthie na you know to go and work okay nĩ atigĩte wĩra by then so na nĩ anjĩtie biacara I think biacara ĩgĩthiĩ thĩ then she became no nake nĩ atuĩka nĩ kati nĩ agĩa no rito then I was the only kekate source of income hĩndĩ ĩyo rĩu kĩagĩire magana merĩ I think ndikane I was not paying school fees no rĩu kĩrĩa ndaanagi sorry maybe angĩcoke thutha hanini from twahikania rĩ in October I think 2015 ndaumire kũrĩa ndandĩkĩtwo the formal employment I started my own firm yake accounting my business management na maũndũ ta macio so it was barely a year or 2 years so wĩra twakĩte atĩa ũtiarĩ mũkũrũ ũtiarĩ gwĩkinya na kĩna ku grow in such a level atĩ nĩ sustain maũndũ maingĩ na then ona mũrakĩmenyerete two sources of income nĩ ĩmwe so around that time we struggled a lot financially na also friends the so-called friends they deserted hĩndĩ ĩyo tarĩ kĩndũ gũtirĩ ũrakwĩra hae tugereri mwena wa Njiko tũrĩ atĩrĩrĩ wahotirie atĩa wamenyerete maisha mangĩ akariu kana nĩ gokire hau gakerĩ niho we pregnant niho hambirie challenges niho Mr Cyrus atwĩra magana merĩ marĩ kĩndũ kĩnene harĩ inyuĩ na nĩ twakĩigua you are a graduate na ha challenge ya mbeca nĩ yoka wahotirie atĩa kũmũkirĩrĩria tondũ hau niho andũ aingĩ ona mendanĩte rĩu hau niho true characters ciambagia gũkĩoneka no kona mũthuri katara struggle enough na wewe mũthuri ũkona atigire wĩra nĩkĩ ũkarigwo wahotirie atĩa kũmũkirĩrĩria hau rĩa twekire rĩ twa survive o ũguo ũndũ ũcio ndũikarire mũno tũnona ndĩ mũritũ na ti kũrwara kũu no nĩ ndarĩ na issue ya kũgũrwo na nĩkĩo noigua biacara ĩrĩa ndutaga thaa ici rĩ ona nĩ ũndũ thomithanagia rĩ nĩ ndĩkĩmera baadaye rĩ biacara yakwa nayo yarĩ njerũ no ndagĩa mwana na ni personalized muno ni ria ati we no nginya ukorwo ho especially njeru na ni ndakirituha na ndina kana kangi na ni ndarwara kuguru ndihota guthie hindi one twagiekire ni ti kugieka tutiagiekire ati tugikora tutire na irio cia kuria hakora ria tutiararire ona magana mau meri tuonaga ri ni matuiganaga mari ni maiganete ni makoragwo me sufficient ni tuona gya kuria na hindi yo ni twari na ngari
twari nayo no maguta Itiarĩ twari maguta. maguta ni maguta riu ni tuona ringi magana mu meri monekana ri ni tukuria then cingire ciike atia one cia mbuthi matatu cia kumutwara ofisi yake na gucoka na my late father in law ni muthuri ndiendaga kwaria ciake muthuri wa magegania muno na atwendete nona ni kwa satani ona ni tuingiranite nake muno, we were friends na ni ndirikanaga tondu ni ndendete ngaikara guo ngamahurira thimu kana makahurira na ni tukana tugathie mucii muno reke ngwire Ngai njoke haria ndatinda ngicoka wendete Ngai ma Ngai ni akwendaga na agatumira njira nyingi. My father in law could sense we are not okay. Dirikanaga father in law ahuraga thimu every time nginya riri arakinyire guku every time we are not okay kana hena kaundu karatugia Ngai ni amutumagira na njira ciake ukona ni ahurira thimu njitaga mam kwero atia ngakimwira na ni no riu ni ngua ngugo ria guikaire ni ngumwira oya hurirwo mzae tuko poa no nie ni ngumwira tu sawa no guikaikare o no na baba mani atutumagira irio kana we nginya goka we mwenyewe kana agatwira ukai ni ngumuhe fea ni ngumukirira ngari maguta kana tuhe fea ari muthuri wa magegania muno na tukakora gutiri hindi twakorire tutire na hindi ngwiciria ona niguo gatwendanire muno and we make a vow make a vow tondu arata tarutani ri me I'm so extroverted ugo Cyrus Iga he's this quiet guy dari maundu maingi dari na andu aingi no nie nda moko makwa makoragwo maihurite like arata dina arata aingi muno no gitirifu kiu ri tondu na ringi murata ahurira njira ni ndirenda tuthianga handu kana kwena uhiki fulani ndihota guthie to ringi ndire na fea murata ucio na ndukumuona ringi rona sorry riu hindi yo niguo twekire kindu gitagwo value evaluation na tugikana na muthuri wakwa na ndirikanaga kuma hindi yo niguo twanjirie kuga if there is someone that has the best interest at heart he muturire-ini wa uri ungi niwe hari nie na nie hari we and we were best of friends hindi yo riu thaici wendo itu wa camire haha ni uri twendanire makiria na nginya ona tari umuthi uto tutikire hau ri yari o season ire to Ngai witu no wa season ire no na tayo thoko no yo amurehete niguo tumenye atiriri tiga we muthuri uyo waku no we wina the best interest at heart hari we na ni akionia Cyrus mutumia uyo waku ni wina the best interest at heart hari we gitirifu kiu twendanire. Wow. Hau neho twanyitanire biu na tukimenya riu ono muthi uyu ni njui ona ingika atia riu tiganga mami mujiari Cyrus niwe mundu uria ukoragwo nginya mabiacara to tariu uguo akwira ri rici ni nduta biacara ni nyinaga kanitha-ini ni ngiri na ciana ndirarora maundu mau ni maingi muno na muturire turaikara ri wina nona Cyrus korwo da nyendete ri ni angire kanjike maundu mau mothe riu ukona ni aranyitirira ongo ni ta mwena wa kanitha ngitungata niwe wina ciana nona ringi kanitha na ringi ugitungataga ni ubocagwo ukire tene muno nona ukona mundu uyu ri ni arokira mukahariria ciana mugacoka ni egukaga nacio uyo thiage to ciana ningi mucii citwara kanitha tene ugatungate nona riu gitirifu kiu ni giatumire tumenyane tuone mana haha ma tiga uyu wina wendi mwega muturire-ini wakwa hatingi ukongi acio angi ni kirindi acio angi ni kirindi hatingi ukongi riu yari hinda ritari hindi yo tutionire but later is when it came to land kumbe God was Ngai ni he kithomo atuthomithagia na ni twagithomire wega na tukihituka wow ni ngatho ciana ni cioka nacio haria ciana ciokire ri Cyrus ndari na challenge kaka ni gututu ni twana tunini ya guteithagiriria kwa mna just kana ni thimu wahuraga kwe mwanyu ni reke ngwire
ndio kana njagiriire gukiuga uguo ona National TV no uguo ngwirire ri Saida tini ndo agukorwe murata wakwa ri murata atari mundu atakite mundu wakwa gutuika murata wakwa ri ginya genyi tada kliniki ciakwa ciothe ri gutire kliniki ndathie ndi wika tuthiaga nake wow ngigia mwana ni ndire ndathie thibitari ndi wika rather ndire ndathie etagwo lebao etagwo atia delivery room ndi wika ndagitari wakwa etagwo Dr. haha ri watwiro uratwiro niki tondu ni ngwirire ni muthomi profession yake ndagutuika ndagitari no ndiye niki gwagithiri akiingira mathabu-ini no undu ucio agakorwo ni aramenya muno ginya mangikungira ngigia mwana hau akoragwo hau no mbere ya ndagitari amunyite ndu ekanaga kigeo ni gakoragwo na ndagitari na nurse gwika ate ku receive mwana ru handu ha nurse ri muthuri uyu wakwa no receive ga ciana ciakwa wow twitigagira kuingira ku mbwire koragwo ku asa ni akwa ndetigira no ni tondu wa wendo ona first born itu agiciaro ri ndamwiraga ona kuke happen gagituike ni gagiuka ki kugia na emergency ni ndikire mo ni gwika atia ni deliver kana gukirisi mwana and by God's grace ciana ciakwa ciothe ciaragwo ndi hau kana kaumaga the first person to receive my child na ndikaraga hau nigetha nyone hau whatever happens ndi hau ona njarie kirathimo iguru ria ciana ciakwa before ciana icio inyititwo ni mundu ungi before anybody sees that baby I am the father I have those ndina kirathimo kiu gia ithe wao before mundu ungi aigite anything koro ndi hau ndi wa mbere wow na Ngai agagituika that favor ati ciana icio ciothe iciaragwo ndi hau twi hau tagaka ka muico twari thimu-ini twathie niki twekaga kana gagiuka you know and it was like this story twaragia twetereire na that is nie giakwa kiu nikio ucio ni undu uria munene muno nyetaga ati I be the first kana gode wa mbere ku receive mwana wakwa na njarie kirathimo iguru ria maica make wow ni ngatho na urumo ucio wanyu urato ucio wanyu wendo ucio wanyu niguo tumite kinya maica manyu makorwo meso easy to ni ndirona meso easy mutindaga hamwe no twire Cyrus ni mutwaraga salon agithii salon kana nake mugithi out ni murathi hamwe ni agwa gwetegerera ugeterera urikiririe kanitha-ini ukaumagara hamwe hau naho hakoragwo ate most of the times mukoragwo hamwe profession yake ri na yakwa ri ni tathi na iguru nie ndi ngoragwo ndi thoko twikaga home delivery ya irio riu nona either ngodire thoko ndi mugunda nona riu Cyrus nake nona ni mundu wa office mundu na akoragwo agent wa KRA riu nona riu maundu mu ma office ri na mugunda atire handu mangionana riu ni athie we akiuma thie wira-ini ri na nie ugacoka mugunda kana ngakoo ndi thoko kana ndi mugunda kana deliveries kana ndo maundu ta mau na no hakorwo taru hindi ringi ndiragia cia ihinda riri ndiragia twana ri athi no thia ku manage wira wakwa agakorwo fully to na ithu uria twikite ri ngwiri haria twari na thina ginya kuona magana meri muhuko ni kiama ri we made a vow that nini ni murata waku wa hakuhi na nini ni ingikwendera wega ginya kwi mundu ungi wothe na gutiri undu witu oratha wakwa atoyo no riku gutiri undu wake itoyo no riku ona biashara yakwa riu yake nini ni ngiremwo muno tondu horo wa mathabu ni mathabu ningi ni meka undu kangi no we ogoro ni ta wira-ini wakwa ri ndiye thite kuheo mwana ri ukihuruko kiria mutumia hetwo mwana ahurukaga ri we manager we ni manager wira wakwa akao manage no gukorwo ati ni turaruta wira hamwe ri
twanageria no tukiona ni undu wa nie I'm so extroverted ni ndingitindange office ugo ngithiururukia giti iyo ti strength yakwa no were handu gwe wikari ni I need to be where people are ni ndafatara kugeithania ndirafatara kuria mundu hana atia uko sawa ezinitoritie andu ta 10 uguo muthenya ri ndiguaga all right give a next question tukimuria how open are you to each other kigo niwe bank balance ya Cyrus na Cyrus niyo yaku nginya pin and everything. Yes, he does. You're so mwe open ugo pio ona tare uri thaingĩ ũthiaga bengi ũgathiĩ na rĩngĩ warĩte raini gũthiĩ gwĩka atĩ rĩngĩ ATM ũkaririkana haya maingĩ akaririkana rĩngĩ ona ATM yake rĩu ona ndarĩ ona ndoĩ nĩ ndĩramũririkania na pin rĩngĩ thaingĩ pin yake nĩ ĩrĩkũ nĩariganĩirwo wow yeah that's so awesome tucokererie mwena wa Facebook atuone comment iria tugĩikĩirio nĩ andũ kana twambe tweterere tutikwamba gũthiĩ kwa ihinda rĩrĩ no kwa ihinda rĩrĩ ndĩkĩmũrie kĩũria kĩngĩ ĩtokorwo tũkĩrĩkĩrĩria rĩu tũtitigĩtie kũnene kũrĩkĩrĩria nĩgetha tukione wendo ũyũ wanyu nĩ mũmata mũno na wendo no nĩ mũcreataga time for each other maybe on Sundays nĩ mũthiaga out hamwe mũcreataga time for your own ũrĩa twĩkaga rĩ gwitũ kiumia nĩ gũthiĩ kanitha na toguo tukugĩte hau kabere wendo wakwa wa gũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ nĩ ũthiĩ tene ũcoke wĩke atĩa ume ũcereirwo okay tũtikiumaga ũtukũ kanitha gwitũ ũrĩa twĩkaga twaima thaa iria twaima rĩ nĩ tũrĩ anogu rĩ nĩ twethaga handũ tugatwara ciana ithi igathake na ithi tugagithie handu gwika atia tugakiria karaji na tuga catch up kiugo gikuhanaga atia tugabanga wiki itu ri gukorwo yeah and all that ni tugeragia go create time ona kiria itagwateria ndio mitaga ateire ya every what of the month every Monday the first Monday of every month okay ya breakiro ni undu wa covid twasetete muthenya the first Monday of every month I will twathie December new the first Monday from I think from muthenya kinya hwaini ucio koragwo time yake tuikare thi twari about everything and about nothing we take stock ni twandika kinya notes tukona kana notebook ni go compare last month na this month ni maundu mariku mwagiriria ni mara accomplish what is pending nona so uga keep tab kana ni uramenya mundu ucio kiri nawe ni uramenya ki that's financially not even financially everything yes nigetha tugakorwo tondu na Biblia twiraga atiriri andu ere matagikorwo me kimwe ri how can they work together unless to agree how can they work together unless we agree mutingithie na mbere so agreement ri witu koragwo you agree with king na project whatever is happening in her life kiana biashara project maundu macio mothe makoragwo the fingertips ati o mundu ni aeka ati ndingi go surprise yete na kiundu gwire agakorathire kuraiku no maundu maitu makoragwo a bit structured na ni tugeragia go find time all right so of course there will be challenges no ata ni ciana sometimes no ende ku guthie kireisho but you need to do the homework ni mwena wa mateithĩrĩrie kwanza siku hizi ni ngumu sana ndumurie niki gitumite niki murimiri ucio wa wendo ucio wanyu nigetha uturi ugu na woneke ugikengete muraurimira atia you do surprises anniversaries mutiriganagirwo birthdays mutiriganagirwo kana niki gitumite wendo ucio urirukie uguo he kiugo to okay tukiambiriria mwaka ri ni tukoragwo na theme ya mwaka theme ya you know the word iria go to guide ke mwaka ucio so and here word twambire twoire and tukiuga whatever you do
nä ra intend ndugeke kaundu half-heartedly kana weka kaundu Intentional. be intentional. The word is nä gå korwo atä you are intentional å guo å reka rä nä å gå tuä cira gwä ka atä gwä ka å ndå å cio. So na kä hiko-inä gä kä gitå rä ti kå geria tå rageria here for it. you know it's for Already it. in, We are in it now. We are in for Not turning back. mpaka Death and eternity. mpaka eternity. So iyo nä ekoragwo nä ekoragwo goal itå na toguo mathaigire uga atä rä rä there's nobody in this world kana gå tirä må ndå thä-inä wa thä ä no Nĩguo. wä na kä rä a ciitagwo intention kana å kä nyendera wega kå må kä ra na nä gå tirä må ndå wä na intention njega No inyuĩ no ithuĩ ithuerĩ so å kä take må ndå your wife kana spouse na njä ra ä yo rä nä å rä menyaga atä ona å rä a kå rä thiä it's not about niä kå win kana we kå win it's about us winning kå win as a team if I win and she lose nobody wins no ona but if I win and she wins and everybody We take both a win-win come winners. yes Wow, niki kingi gitumaga muthenya ona nginya kuma muthenya uyu nginya gukinya ihinda-inĩ rĩrĩ ati Cyrus kairitu karia wonire haria mbere gakiina na mugambo wa Nyamindigi rigwetagwo ati noko muthenya umuthi nawe Wanjikũ twire atiriri mwanake ucio wa spotire haria mwacemanirie akiuma nduka na uria friend uria wendire muri o anini kindu ki wamwendire no kiakoragwo nakio nginya muthenya umuthi kira ni kuri maundu mangi mega meyumiritie gukira He maingĩ. Na no nawe ndugu ĩyo that friendship ta rĩu ta niĩ rĩ atumia naturally tũrĩ aria nĩ twaragia mũno na nginya ũrĩa introverted bado nĩ endaga kwarĩria mũndũ nĩguo tondũ ũguo nĩguo tũmbĩtwo no ũtangĩaria njiguaga mũndũ no arware na Cyrus rĩ ona ngo ndaragia rĩ nĩ athikagĩrĩria na egũthikĩrĩria biũ ũrĩa ti no he mũndũ ũthikagĩrĩria rĩkia ũrĩa ũraiga nĩ athikagĩrĩria mũno arabu nake agakorwo nĩ mũndũ ũrĩa to twĩ ndũgũ rĩ ndaranjĩra ngenie anjĩraga as it is black and white rĩu nĩ kaũndũ kau nĩ kangenagia nginya ingĩthiĩ rĩngĩ ũguo rĩngĩ biacara-inĩ kana ũthiĩ ũtũngane na kaũndũ na kũu rĩ njũragia thimũ yakwa ĩha ndĩmũhũrĩre no ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno ona nĩ ndĩyũragia rĩu makorwo ndahikĩire mũndũ ũtathikagĩrĩria marĩ ingĩrora nako nona rĩu we nĩ akoragwo ona thimũ yakwa no nyende kuona ũrĩa behavior harĩa akoragwo no nĩ ekaga atĩ nĩ ekagĩra disclaimer angĩkorwo na client office nĩkũnja na niko kwa office ya mtu nĩguo naniĩ menye mĩario nyihie kana ndĩmwĩre I'll call you back rĩu ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno nĩ ũngenagia ũkangenia na njĩra nene tondũ nĩ mũrata nona rĩngĩ ũrĩa ngwĩrire ũhoro wa mũthigari atĩ mũthigari nginya ndũngĩendaga akuone wambũrĩte njuĩrĩ anga kĩ rĩu ũyũ nĩ mũrata ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno tondũ nĩguo ndaspotire harĩ we nona mũndũ wĩmenyete nĩ aremenya kwĩmenya in terms of nĩ aremenya na akakorwo principled na atĩ niĩ tũndigũthakaria kaũndũ ngoti gathaka ngũkwĩra ũrĩa kahana ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno tondũ no one mũndũ ũngĩ akũmacanji ngo na akũhenie then ũkorwo by the time you realize maũndũ makorwo matarĩ mega rĩu kũu nĩ kaũndũ kamwe kangenagia mũno ndanotire rĩrĩa twarĩ friends na nginya thaa ici rĩ gatirĩ gacenjia tondũ nĩ mũmbĩre wake ũguo nĩguo ahana ndacugakotaga kana aigaga ũndũ ũrĩa ũhana nĩ mũndũ straightforward in short. Awesome. Wow, nĩ ngatho ndĩ tũcokererie mwena wa Facebook tuone ndũmĩrĩri na mwĩrĩ tũgĩkĩrĩirwo mwena wa Facebook turenda Cyrus akĩra mũtumia wake kaũndũ kega aigue nĩ amũhehenja ngoro bro bado hapo rĩonekana hakwa rĩ he ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie nĩgetha ũmenye harĩ ũndũ ũreka rĩ he kĩndũ gĩtagwo change kana transformation
ari mwega. By the way, ono kindu kimwe kiakenirie muno ni she looked very confident. Ninyendete mundu confident, ti mundu urarie ainamite ki, you know, those kind of things ninyendete mundu confident. And that confidence area hokinyo muthe even better. Wow. Tondu mundu rakihota guthie studio ni athiete ku na karuta nyimbo ni mundu ratungata haria mbere, so nirona ni confidence irathie gikaga atia igikuraga. Ningĩ nake ni mundu onake uteithĩtie. Tũigua ni ndakoragwo andu akuria thutha kanitha-inĩ. Ni ndaimire kuma backbench ngithie into the leadership ya kanitha. No gutiri undu ati ikiuga ndaetigagĩrwo, no mundu wa, you know, he mundu ukunyita ũguo agagũkika ũguo agathie ũgagũikia mbere. So that is what I got from her. No ni mundu uragwika atia uraguchochea nigetha ndũgagĩikare okay. Ningĩ rĩmwe ukiheo mundu urana the good in you, he maundu maingĩ muno njĩraga niĩ itoĩ kwimenya niĩ mwenye. I don't know about myself, tondu we ni anyonaga ni anjũĩ gũkĩra more than anybody else, kana gũkĩra mundu ũrĩa ũngĩ. Na maundu mamwe kona ni noti wĩte guoya, ni guoya akoragwo naguo, no rĩu guoya ũcio ũgeka atia ũgathira no kona ni urahota. Yani ni maundu ũngĩhota no wĩraga ndũngĩka atia ndũngĩhota. Mundu ũrakũ encourage, mundu ũrakũ support thĩinĩ wa maundu marĩa ũreka. It's always good in case as a spouse ndũgakorwo ati mundu ũcio onaga ũrĩa ũtangĩhota, ũrĩa ũtoĩ, ũrĩa mundu ũrakũ, especially for a wife to support a man, agu support na kwĩraga, you know, I know you can, kana nĩ njũĩ no ũhote. If you have such kind of a wife, uyo agĩkorwo ndũracĩtio tware ũroke rũciũ, tondu ũcio nĩ mũndũ ũgũgwaka. No ũhikie mũndũ we ndũrĩ kĩndũ, ona maybe ndwathomire, no mũndũ ũcio ũkĩakuonia atĩ you are on top of the world, kana you are the best in the world, kana nĩwe kĩndũ kĩrĩa no ũhote maũndũ maingĩ mũno, no you can become anything. No ũrĩa ũgũka gũkuna magũrũ ũcio ti ũrata, no ũcio ndangĩtuĩka mũtumia wa bata. So rĩu maũndũ macio nĩ monyonaga. Then ni mũndũ kũruga irio. She's the best cook. She's the best cook. Ona korwo rĩu andũ akũrĩa gũtirĩ rĩu ona kamũira kwaka no kanini no irio tũtiguanaga mũno, no nĩ kũruga mũno. Hakũruga rĩ she is number one. Wow. Yes. No gaikorwo she's always happy. Ndakona those ukaigua mũndũ akamwatiga na kĩroko mwega ugicoka ndarakwa. I've never seen that by the on even a single day. Is her attitude? She doesn't have that. Wow. No no ithuĩ na ithuĩ tũgĩkoragwo aikoro you are not okay with something ũgakĩaria andũ au ĩtagwo cold treatment. Ũrakirĩra mũndũ no ndaramenya nĩkĩ ũrakira. Alright, ketuone arĩa maragĩtwĩkĩria comment ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa Facebook. Ni tondu twi live mwena wa Facebook. Mary Wanjiko, asante sana giturio ko tuned. Ni Moderito, asante sana. Paul Mwangi, asante sana. Helen Johnson, ukanatuambia uko tuned sana, asante sana. Caroline Wanja, asante sana. Rahab Joki Kuria, onayokere thĩinĩ wa mũtambo-inĩ, na kĩo cietagwo John Kush niwe producer witũ mũthenya wa mũthenya nĩ agũka kũmũgeithia agĩkiuma kũrĩa studio nĩgetha mũkĩmuone. Arakĩmwĩra welcome. Welcome all. Thank you John Kush. Damaris Harris, beautiful story. Negwete rugano rwanyu. Mary Wanjiko, asante sana. Mary Wanjiko koga a good introduction for this blessed couple. Asante. Joshua Mwagi wegetura uko tuned. Say hi to Mr. Cyrus. Hi Mr. Joshua. Asante. Mary Peace Joyful Noise akakiwa ko tuned. The show iko in love sana. Wa mwitha wa Kifugiki at Manake University. Wow, awesome. Love wins. Very true. Mary Wanjiko, inspiring testimony. Margaret Ngagi akaga, praise God wango, and Theophilus brethren and our guest, praise God. Mwakiro, praise God. Amen. Amen. Hallelujah. Pastor Steve Kiai akakiwa tuned and beautiful story. Asante sana. Evans Monique Tuotiz wagitwira ni uratu thikiriria. Margaret Ngagi akauga the couple is so humble. Wow. Thank you. Especially Cyrus na Masters, wow, and the wife. Asante sana. Elizabeth Geshane, wow. Akimwira wow.
Daniel New Mwangi agakiuga Mr. and Mrs. Pastor Mwangi. Salute to the amazing couple. Thank you, Pastor. Pastor Steve Kiai, good couple. Niamwenda Mono, victory belongs to Jesus. Yes, it is. Who is this? Nonita Jugush agakiuga wow, nimeipenda hii couple, may the Lord bless their marriage. Amen. Caroline Wanja naki akaga wow, what a lovely couple. Negatho ni ariothe manyitanira na ithwe na nona ni muguthikiriirio tu na tuone toni irio tutironeka mwena wa YouTube. Yeah. Meriteri agakiuga hallelujah kotionda moderito no kirio mweno ginya mweno wa YouTube, asante sana. Sara Wanja agakiuga hallelujah kotionda Meriteri agakimnya kimunyitiri ogeni muno, asante ni moderito Sara Wanja. Meriteri asante sana. Asante Sara Wanja, asante ni Meriteri, asante ni sana. Meriderito ni moderito Meriteri, asante sana ni undu wa ndumiriri cianyu ciothe. Nitwashia mukira ona ria matana tuma ndumiriri na makoro makinyitanira na ithe hwaini wa umuthi ni tondu no atwerekeire kurikia rorete thinashara maranjira mathaa meri ni maingi muno na nginya mutire muraina kiharo ni kio giki ni majina ndagika iria citigarite ni cia kuina tukirikagiriria na kuigwa kwa ihinda riri twambe tuikirie nigetha twibange muke matuoni uria magithiaga makinya mao. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai yonekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, murata wa Ngai. Muragianire muthenya ni mukinyu. Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria ni maramwitira Theophilus kesha gatano kamweri 26 mweri-inĩ wa 11 kwambiria thaa 3 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Ukai tugoce watheru. Na turanire kiugo kia Ngai o hamwe na kwenyitira irathimo citu kuma kuri Mwathani. Ririkana ni gatano kamweri 26 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Nĩ tũcemanie kuo. Ĩno nĩ Theophilus TV, murata wa Ngai.
Kiuga menyeria ngoro gukenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime. Kiuga menyeria ngoro gukenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime. Mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga Maĩraba kĩndũ waniĩ kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga Maĩraba kĩndũ waniĩ kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Mwendwa wakwa ndĩmĩkaga sure nĩndamuonia ikeno rĩa Mwathani aranjatha. Anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare we ndokwenda gũthuthĩrwo. Anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare we ndokwenda gũthuthĩrwo. Ndĩmwĩtaga Maĩraba kĩndũ waniĩ kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga Maĩraba kĩndũ waniĩ kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Mwendwa wa mũndũ arĩ bata ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga Maĩhane nĩguo gĩthithi gĩthere. Ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga Maĩhane nĩguo gĩthithi gĩthere. Ndĩmwĩtaga Maĩraba kĩndũ waniĩ kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. We muthaka mũno mwendwa wakwa njata yakwa ya kĩroko. Ta ihũa rĩa Sharon werĩrĩ gũkĩra rũru. Goro gũkĩra thahabu gũtirĩ wĩ hinya ta waku. Nĩũhotete ngoro yakwa nowe wiki ndĩrahaga. Ũnyonetie wendo mũnene ũkagegia ngoro yakwa. Kagarũra ngoro yakwa ũkahe ũtũũro mwerũ. Ndũtindagĩrĩra maũru ona kana mawonje makwa. Nĩkĩo nenda kwambararia nowe wiki ndĩrahaga. Ndamenya bara twanarũa na ndũrĩ wandirika. Na nĩ Ngai wathanire tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Egocithagia thĩinĩ witũ tondũ Ngai nĩ wendo. Derikanaga toke
rĩu gwĩthi gũkũ wanyũmĩrĩire ũkĩnjĩra baby ngahinda komaga tarora wone ngĩkwĩrĩra nĩtũgũthiĩ Malaysia. ngatho mwiroreri witu wa Theophilus TV nĩ gũkorwo thiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩ ngatho we watwamũkĩra na makorwo gĩthikĩrĩria rũgano rwa wendo rwa Mr and Mrs Shoba arĩa makiuma thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ no ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũragĩtune ĩna thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgendo rwa wendo nĩ gũtiriha tũratiriha no tabarĩra ĩno ĩkiuma live mwena wa Facebook no ũmĩrorere rĩngĩ orokuo mwena wa YouTube no nakwo tũkiuma live no ũkĩmĩrorere rĩngĩ tondũ twakorwo tũkĩigua rũgano rwega mũno ruthaka mũno rũrĩa Mr and Mrs Shoba makiambanĩrĩirie mwanake ũyũ aspotire mũirĩtu ũyũ kũrĩa kanitha-inĩ hihi ndiũĩ waku mũcaragia kũ okũrĩa guothe mũcaragia nĩ ũkamwĩgwatĩra no arĩa maramũcaria marĩ thĩinĩ wa Mwathani mũcarie kũrĩa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ũkwĩgwatĩra ũrĩa ũrĩ waku nĩ ngatho we wagĩkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ ndĩmũhe second 30 seconds muge ũhoro ũrĩa ũgeithie tũhĩ twanyu 30 seconds so ndagĩka ĩmwe kinya 6 tũkorwo tũgĩ sign out kamera ĩrĩkũ okay ni kugeithia tũhĩ twakwa mũrĩmi Baraka na Mutugi na arĩa mamaroraga Jenny na Karo na ngeithie mami witũ na sister yakwa ĩtagwo Wangari Kuria na Thuku na andũ othe Adumberi na itũra rĩa Kĩania. Ngai amũrathime. Thank you so much Mr Shoba na ndagĩka nini seconds nini actually niĩ hakwa nĩ kũgeithia andũ othe ciana citũ gũciageithie mũrĩmi Mutugi na Baraka ngeithia andũ arĩa Kĩania kũrĩa njiarĩirwo Kĩrĩnyaga na ndĩmere Theophilus TV nĩkuo mũciĩ nĩkuo kwa mũrĩa wĩtaga mũrata wa Ngai mũrathimo inyuothe na Ngai akĩmwĩkĩre maũndũ manene kinya hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. Amen. Na ngeithie my brother by the way kũrĩa Somalia etagwo Wilson Kareithi na ũcio ũngĩ kũrĩa Lamu etagwo Josephat Muthii ndĩmere wazidi hapo macie kũrĩa Embu Kĩanjokoma na no okay ucio ndariganĩrwo next time nĩtũracoka next time na mami Jane wa Kithi kũrĩa Kĩrĩnyaga ndakariganĩre alright nĩ ngatho nĩwe wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ngatho Mr and Mrs Shoba nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũgĩũka gũkũ gwa Theophilus TV na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mwĩtwo wa ũka kũgayana rũgendo rwanyu tũkamwendithĩria rũgendo rwega rwa wendo na kĩhiko kĩega gĩthiĩ na mbere na kũruma na njũĩ nĩ gĩkũruma tondũ Ngai nĩwe mwĩkĩrĩte gatagatĩ ka maũndũ mothe kama moyo mũrathime mũno nĩ mwatũrathima na nĩ mwatwaka mũno God bless you so much na nĩ ndamwenda mũno makĩria nĩ ngatho nawe wanyitanĩra naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ asanti sana ngatho nyingĩ njĩtagwo Wangui wa Kahũai na tabarĩra yuma rũgendo rwa wendo tũkũrĩkĩrĩria na mahoya na ngũhe kanya gaka Mrs Cyrus ũtũrĩkĩrĩrie na mahoya nĩgetha ũgĩtũtigĩre irathimo tuciamũkĩre gũkũ Theophilus baba nĩtwoka mbere yaku gũkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru nĩtũrakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wendo ũrĩa ũtwendete naguo wa magegania thengio nĩ ũndũ ũrĩa ũtindanĩte na ithuĩ kuma rũcinĩ nginya thaa ici tũrakwĩra nĩ wega ona nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya tũke nyũmba-inĩ ĩno ya Theophilus nĩguo tũtuĩke a kũũmĩrĩria arĩa me kĩhiko-inĩ na arĩa mara inspire gũkorwo me kĩhiko-inĩ tũmonie atĩ kĩhiko nĩ gĩaku na nĩ ũkĩendete na nĩwe waigire nĩ kĩega na nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ baba nĩ ndĩrahoera
TV ĩno ya Theophilus Mwathani anjĩrĩria arĩa othe marutaga wĩra ngakwĩra tuĩke wa kũmeka wega kũhingia merirĩria ma ngoro ciao na tuĩke wa kũmahe kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania thĩinĩ wa TV ĩno nĩguo meke maũndũ marĩa merirĩirie ngoro yao tuĩke wa kũheana tondũ ugaga twaringaringa mũrango nĩ ũkũhingũra tuĩka wa kũmahingũrĩra mĩrango ĩyo ndĩrahoera ona ithikĩrĩria othe arĩa me kũu mũciĩ baba tuĩka wa kũmaririkana nao no meke wega tuĩka ningĩ wa kũririkana ona bũrũri witũ wa Kenya Mwathani na thĩ yothe tuĩka wa gũtuĩka wega na gũtũhitha thĩinĩ wa rungu wa magũrũ maku baba tondũ hau noho tũĩ he ũhotani na niho he thayũ mũnene twahoyana macio tũtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoyana twacokia ngatho amen ngatho kũrĩ producer witũ mũthenya ũmũthĩ ndĩmwĩrire tagwo John Kush na yeuka kũmũgeithia kahinda gatarĩ kũraya asante sana John Kush nĩ gũtũma tabarĩ ĩno ĩrĩa kinyanire oroho ngatho kũrĩ camera person ũyũ witũ ndĩmwĩrire tagwo Pro kana na Hashon asante sana Pro mũrathimwo nĩ Ngai nginya tũkionane mũthenya wa Juma thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgendo rwa wendo mwendo nĩ Ngai na mũikarie mũthenya wa rũciũ Sunday tũcemanie kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Jatha-inĩ nĩkuo tũgakorwo twĩ live kiugo gĩakorwo gĩtongorio nĩ Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria nĩ twamũnyita ũgeni mũno tũcemanio kuo mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 7 cia mũthenya tũkiuge bye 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 bye, bye. ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.